Uhuru wa Kenyatta ndiye atakuwa kiongozi wa Wakikuyu, na mtu yeyote ambaye anapenda Wakikuyu afuate Uhuru. Mtu yeyote ambaye anataka kuzungumza na Wakikuyu azungumuze na Uhuru. Uhuru atatuambia. Moruera kwene ndomaga neke Uhuru akoretwo akiuria Gikuyu gicoke na mucii tondu nigiokaga gitaraire. Ndathikiriria riu oigue kiria gitumaga mitugo ya Ruto ikuruhanio na ya Moi uria waturaga akometie Gikuyu ta bahasha. Beto Shararuku na Chege wa Baria. Murega akirwo ndaregaga akihetwo. Nikio nwanga mutumumu tarona uria Ruto atuite Gikuyu na woingi wakio. Tuhu mutheri kihoya gigituritie maru nginyagia kuria kibatie nigukorwo gikiuga. Ruto na kiama giake gitineka nominations Mount Kenya indi ni njaguti ciake iria akoretwo akihuthira gwaturania ruriri arakindagira iturwa-ini ciacio. Urari wira wa kubanga Gikuyu uria kwenda. No ona akibangaga Gikuyu kiria kiramakiria andu muno ni uria arabangira Nairobi kuria arakindirire Johnson Kosgei Sakaja mukalenjini mwenzake kuma Saboti ta muhuraniri giturwa kia ugavana Nairobi na kwira Bishop wa Gikuyu oege Senator Are Moikare. Mugikuyu niwe mwene wonjoria wa Nairobi, niwe urihaga igoti riria inene muno kuo nae na makiria ma kura 800,000. No maya mothe matirari na bata tiga tigirire ni ahanda mundu wao na njaguti yake. Gutire mundu utoe Sakaja ona gitugagwo na giturwa giki niwe wahuthirirwo ni Ruto thiini wa bunge kuhura mubango wa ugai wa kigina uria wendaga gutigirira Mugikuyu ni aheo igai riake riria rimwagiriire, akiuga ni tukuhinyiriria waria. Ruto ni muruto wa Moi na arahuthira njira iria Moi ahuthagira gukindira tukonia twake ta JJ Kamotho, Kariuki Chotara na Kihika Kimani na kuhorania ithurano cia murorongo hingo iyo. Riu nake Ruto akihorania nominations ici Mount Kenya gutigirira tugege twake tari Gathigachagua, Kimani Ichung'wa, Linturi na posta yake Kang'ata wa Marua matina figo ni mundu. Tutu ni tugege twake turiraga turuge ruwi na tutiambe guikia ndiagati na kwaya yake ya gwitikagia ruria kwaya tutekuria ciuria. Nominations cia kiama kia UDA iratabanĩrio Rift Valley kuria araguithirie aria othe aronaga ta mangimukira. Mount Kenya arendaga mundu tangiaria ona Gikuyu kingĩrĩrĩra mĩtĩ igũrũ. Mundu tari Gathigachagua uria ona thutha wa kurio kiria giatumaga ahure Gikuyu moro na kungi augaga we arumagirira uria runi Moi nikio agukindirwo ni Ruto ni wira manaruta wa kurumia Gikuyu ari wa AK92. Ithuĩ twarĩ thirikari-inĩ ya Moi no ni tindari Moi na tindari president. Ithuĩ tũrĩ andũ a gwathwo na andũ a gwathĩka, tũrĩ andũ a kĩrauni akuga yesa hĩndĩ ĩyo. Oho nokio ukuona Linturi ni gwitira Gikuyu madoa kuria kioragirwo. Arendwo aiyukie giturwa kia ugavana Meru tondu ndakanyura ona kugigatuika ni kiaragwo mutwe. Ruto arerigiceria na ariothe akoretwo akihuthira guthigana Gikuyu kuruma muthamaki na itonga ciakio na mundu utangitetera ruriri rwake. Mubango uria ambiriirie mwaka wa 2017 riria ahoranirie ithurano cia Jubilee na kuhagura itugi cia Mugikuyu niguo muhandire tugege turia twikuo riu. Haha niho mundu ta Kembi Gitura wa Murang'a atugurirwo. Martha Karua na Peter Kenneth makihoranirio ithurano-ini nene undu umwe na angi mari igweta gitaro-ini kia Mount Kenya. Gwenda kumuririkania ati riria Gikuyu kiombanĩirwo muno Rift Valley, Uhuru Kenyatta niwe wakuire na kio nginyagia kurutaga indo ciake gugithara kuma ũgwati-inĩ, undu uria wamuthinĩkanirie ICC. Nioi amwe ara maratuhurithania gukira uria tumoi no ndu atangenda ni Mugikuyu agacokia kara haria arumirwo. Nie Chege wa Baria mwicara wa Baria maingi ngauga mugambo wa muthamaki nduiragwo na itaritari ndudu rihuragwo na njuguma imwe. Ici ni Ndeto Shararuku. Nyumbani akagota ya wakine no ni yagwo murathire tugithita tutigatawo muruira kwene ndomaga
nitwambe tunine ruo ngoro tutanakinya gutua matua ona ni ahurwo acoketio mucii tondu mucii arenda teagwo mokana thayu ni mamukirwo no maiguithio wenda ni mbere mokana itio mathikiririo no mamenye